Itua rĩa igoti ũrĩa rĩgũthiĩ na mbere, no tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Na thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ, njamba ya wĩra, twĩna wakiri J.M. Waiganjo na ningĩ twĩna wakiri Charles Munyui, na nĩwakĩona hena karani ambaga gũka akaiga maratathi mbere-inĩ ya metha ya jaji. Koguo ndagĩka o yothe majaji nĩ magũkorwo makĩingĩra harĩa. No Maiko, ndiũĩ kũrĩa ũracera, nĩ ũraigua andũ ta marĩ arakaru kũrĩa ũcerete? Kũrĩa njerete, na nĩguo ndĩrenda kũria, tũkĩanjĩrĩria na bwana JM atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrona nĩ gũkoretwo na ngũĩ na ndeng'eranio na nditimũrano ikoretwo ciĩkuo thĩinĩ wa especially mũno mũno thĩinĩ wa Nairobi, kũrĩa Mathare, kũndũ gũgwĩtwo Kĩbĩra, tũcigĩrĩra tũu tuothe gwakorwo kwĩna andũ, nginya ngari ta rĩu mũthenya wa ira itirathiaga, kwĩ ngari cigana ũna iracinirwo harĩa Rwaraka. Nĩ njũĩ nĩ ndahũrĩirwo nĩ andũ a Double M, nakuo tũrona nginya bathi yao ĩragĩrĩte andũ marathiaga kanitha ũyũ wa Winners Chapel, bathi nĩ ĩracinirwo. Na andũ magakorwo makĩyũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe makĩhanĩka rĩ, mũnene wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyitithania andũ rĩ, andũ makoria atĩrĩrĩ, eha tũtiramũigua? Wa mbere nĩ ngwenda kuga nĩ Ngai mwega tondũ nĩ aramũhe kĩndũ gĩtagwo grace. Na mbica icio tũgũkorwo tũkĩonania irarĩ cia mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Mathare. Ũcio nĩwe ũracinĩirwo, aracinĩirwo ngari yake, mararĩ na ikanga rĩake arona andũ. Nĩ ũkĩona ũrĩa borithi irarĩ na wĩra mũritũ mũthenya wa ira. Acio nao marakĩthiaga tondũ gũtirakĩrĩ ngari, marathire makĩhoyaga, mararĩ na kĩndũ metaga prayer walk, marauga megũthiĩ magĩkaga prayer walk. Ningĩ tũrĩ o hau no tũrakĩonire nake mũnene wa mũng'ethanĩro nĩ ũcio Honorable Raila Odinga, nake nĩ aragĩthire. Nĩ ũkũririkana mũthenya wa ira kwĩ mĩĩrĩ kĩndũ ĩtano ũguo ĩronekanire o kũu. Gũtimenyekanĩte wega nĩ atĩa kũrathire na mbere, no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Na tũrĩ o hau, nake Deputy President aroria mũndũ ũgwĩtwo Inspector General Joseph Boynet nake akorwo agĩka ũthuthuria no tuĩria wa kũmenya nĩkĩ kĩratũmire andũ acio makorwo magĩkua mũthenya wa ira, na nĩa acio me thutha wa njũragano icio. Koguo mũthenya wa ira kũrakoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 marathiĩ na mbere. No nĩho tũroria atĩrĩrĩ, ona mbica icio cigĩthiaga na mbere, andũ nao magakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, matiraigua mũnene wa bũrũri nake akĩaria? Gũthiĩte kuga nĩ Ngai mwega tondũ nĩ aramũhe kĩndũ gĩtagwo grace, tondũ Mike, nĩ ngwenda o ũguo wauga, bũrũri ũyũ wĩna marakara maingĩ mũno na andũ mathiĩte na mbere na kũrakara mũno, makĩria andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria, tondũ nĩo aingĩ Nairobi na nĩo marutaga biacara na nĩo mara-affectwo nĩ demonstrations ici na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No mũnene wa bũrũri angĩtamũka kaũndũ ga kuonania atĩ nĩ akwenda andũ arĩa mamũcapotaga, tondũ nĩ aingĩ, maumĩre nao magĩe na mũrũgamo wao kana marie, na mau nĩmo mahoya maitũ atĩ andũ aitũ tafadhali mũtikerĩhĩrie, tondũ kũngĩtuĩka atĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ makumĩra ma protect indo ciao kana monie mwena wa mũng'ethanĩro atĩ o nao nĩ mathuranire na mena kĩhoto gĩa kũheo gĩtĩo, no kũgĩa rĩu na kĩndũ gĩtagwo genocide, tondũ Gĩkũyũ kĩngiumĩra no kĩ overrun Kĩbĩra thĩ wa ithaa na kĩrĩa ũngĩona nĩ mĩĩrĩ. Koguo rĩ, mũnene wa bũrũri ena responsibility ya kũrehe andũ hamwe, na nĩkĩo atararia, tondũ nĩoĩ For how long? Nĩ nginyagia rĩ? Rĩu rĩ, tũtigairie hanini mũno tũthiĩ swearing in. Na mũnene wa mũng'ethanĩro kĩrĩa arenda nĩ bloodshed, ti kĩndũ kĩngĩ. Koguo rĩ, aratempt na wakiri nĩ akugĩte ũguo, aratempt mũnene nĩgetha amũgucie amũrehete tu, tondũ nĩ ũkũririkana we ndathire gĩthurano na nĩ marona itua rĩa igoti most likely rĩkũfavor President Uhuru, na no ende mũno gũtuĩke ungovernable, na ti rĩmwe kana merĩ anauga atĩ angĩkorwo tũtigũkorwo na peace, thirikari ndĩgũkorwo na peace na nĩ tũgũtua bũrũri ũyũ ungovernable. Gũtikĩrĩ kĩndũ kĩ raithi gũtua bũrũri ungovernable ta kũrehe mbara bũrũri-inĩ ũcio, na rũrĩrĩ rũrũ rũngĩbatara kiugo kĩu wone kĩaumĩra. Koguo nĩ wega atĩrĩrĩ, tũkorwo twĩ patient, nĩ tũkoretwo twĩ patient kahinda karaihu mũno. Mike, njamba ya wĩra, tũtigairie o hanini. Nĩ njũĩ. Mũnene wa bũrũri ehĩtithio. Mweri 28. Ehĩtithio mweri 28. Rĩu a exercise executive powers na a defend katiba ũrĩa kwagĩrĩire. He kaũndũ ndona gagũkura. Njuge atĩrĩrĩ, ndiũ kana nĩ mwanoticire president hĩndĩ yothe ya campaign eraga andũ maige thayũ. Ndarĩ athiĩ handũ mũcemanio ũguo na ndaririkane kwĩra andũ igai thayũ, brother yaku nĩ brother yaku, neighbor yaku nĩwe brother yaku, neighbor yaku nĩwe sister yaku, ndũkende kũmenya nĩ wa tribe ĩrĩkũ kana nĩ wa kĩ, igai thayũ. Ũguo nĩ language yarĩtie consistently. Peace. Peace, peace, peace. Niĩ ndigwĩta Raila akiuga andũ maige thayũ na timu yake. Ndirĩ ndamaigua handũ makiiga thayũ. Ũndũ wa kerĩ, Mike, I'm sorry to say this, andũ manjohere arĩa manakorwo mena thĩna ta ũyũ, ũngĩgeria kwĩikia ũingĩre nyũmba ĩno haha igũrũ ũgwe thĩ ũkĩenda kwĩyũraga wage gũkua wagĩrĩirwo nĩ gũthitangwo. Raila arenda andũ ake aramacaik magerie kwĩyũraga tondũ rĩrĩa werwo onakorwo nĩ Raila ũrathiĩ kũgĩra kuma airport ndũgakue ihiga, ndũkahutie nduka ya mũndũ, ndũgeke atĩa, gũtirĩ mũndũ ũrakũgiria kwara raini ũmwetereire kũrĩa arauma, no we ũgoka na mahiga ũkaingĩra nduka ya mũndũ, ndĩraigua hena kinya mũtumia ũrarĩpirwo ona ũhoro ũcio ũrakĩrĩ kinya TV-inĩ na nĩ arameraga niĩ ona ndaikĩirie Raila. Rĩrĩa ũrona andũ acio nĩ ũradiri nao rĩ, he andũ me tayarĩ kwĩyũraga na kwĩyũraga nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ wao. Tũuga atĩrĩrĩ, president tiwe wĩraga borithi ũrĩa igwĩka. Rekei tũkinye nĩ tũkwenda tũkinye hau tuge atĩrĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ no introduce borithi na no ngũtinia rĩ, na njũĩ Maiko aingĩ ao nĩ arata ao rĩ. Borithi rĩ no nginyagia ĩrute wĩra tondũ nĩ marerwo nĩ president kana mũtongoria wa mũng'ethanĩro kana nĩ magĩrĩire kũiga ũgitĩri. Ndauga atĩrĩrĩ, president tiwe wĩraga borithi ũkĩrai rĩu nĩ gũthũkire kĩbira kana nĩ hau na niĩ ona ndaigua ũguo tũrathiĩ tũkahana ta tũratukania na ũhoro wa swearing in, niĩ ndigwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ, with all due respect, tondũ borithi nĩ moĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mahinda mothe na nĩ train na kinya mũthigari ũrĩa wĩ ground ndetagĩrĩra atĩ inspector general amũhe instructions kana commander, tondũ training yao is such that kũringana na ũrĩa situation yeyumĩria rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa judgment yaku hau ũngĩona nĩ kwagĩa na kũhotomio kwa right, no ũkuĩre handũ haha kana mũndũ ũrĩa ũngĩ no akue nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmweheria. Tũkauga atĩrĩrĩ, issue ĩrĩa nene haha ona twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcokeria borithi ngatho tondũ korwo nĩ mareact na ũrĩa matrainĩtwo, mũndũ wothe ũroka na mahiga gũikagĩria mahiga ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arũgamĩte na nĩ ũrona gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Gwakirwo gũgatuĩka kũrĩa Raila very strong nĩkuo andũ maratuĩka nĩ makua mwena wake. Mũndũ wothe ona twarie Mike na njamba ya wĩra, ũngĩenda gũgĩtuĩka nĩ ũrakenina andũ a mũng'ethanĩro rĩ, ndũngĩmagĩra kũrĩa marĩ aingĩ. Gũtuĩka wathiĩ kwao nja nĩkuo wamagĩra, nĩ ta gũthiĩ kũgĩra mũndũ gĩthumo ũtuĩke rĩu we mũgĩkũ wathiĩ kũraga na gĩthumo. Baba ndogo nĩ tũĩ nĩ kwao, gũtingĩtuĩka andũ acio maraima magathiĩ oro kũnina andũ a area ĩyo. Korwo ũranjĩra nĩ gaciĩ na kũrĩa kũngĩ kuonekana andũ atano, nĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Koguo hena element ya mũndũ ũrageria gwĩka maũndũ nĩguo insight andũ ake ũguo my colleague auga haha, kũgĩe na ngũĩ gũtuĩke rĩu bũrũri ũyũ andũ nĩ maranĩria gũikara tondũ Raila nĩoĩ, Raila nĩoĩ article 142 irauga very clearly hatirĩ handũ rĩu angĩonera ũhoro wa gĩthurano wa gĩtĩ kĩa president kana ona kũ discuss gũtirĩ na negotiation yake gĩothe nĩ kĩaharire na kĩaharire makĩria hĩndĩ ĩrĩa atarirwo nĩ arĩa mamũtarire atarani matagĩrĩire nĩ gũkorwo na hakuhĩ nake makĩmwĩra ndakarũgame gĩthurano-inĩ tondũ nako nĩ arũgamire rĩu na standing nĩ angĩrĩ ũhoro-inĩ ona ũrenda kuga nĩ atarirwo ũru nĩ arĩa mamwĩrire ndagakorwo. Tirĩ mũndũ watarire Raila ũru ta ũrĩa wamũhenirie akĩmwĩra atĩ nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũhoro ũkĩrĩ igoti-inĩ ona thaa ici tũraria nĩ part of the discussion ya gũkorwo thĩinĩ wa kĩrĩa atĩ itua rĩa igoti rĩkĩhĩtũkĩra rĩa 2013 kwĩyeheria no gũtũme gĩthurano gĩcokerwo gĩgĩothe na gwĩkwo kinya nomination. Gũtirĩ itua rĩarĩ rĩa maheni rĩa kũmũtũma aime gĩthurano-inĩ ta rĩu tondũ ona mũndũ ũrĩa warutĩte obiter waheanĩte advice observation ĩyo kana Supreme Court ya hĩndĩ ĩyo yahanĩte tarĩ kwa amend amend katiba kuongerera ũhoro wa kwĩyeheria atĩ no gũtũme gĩthurano gĩcokerwo, yet article 138 ĩraria ũhoro wa gũkua no rĩu tũtigwĩtira tũgĩthiĩ into those details tondũ tũgũkĩrwo shortly after this. Kauga atĩrĩrĩ, ĩyo yarĩ advice njũru mũno, nĩ atarirwo ũru. Ũngĩrora maũndũ marĩa areka manage marĩa areka even right now ona nyamũ ici mũraigua cigĩtwo People's Assembly, ici county assemblies marahĩtũkio na matekũmenya nĩkĩ mahĩtũkia tondũ ndũrĩ hĩndĩ wakiri nĩ gũkwĩra Hinya wa gũthondeka mawatho onakorwo katiba-inĩ article 1 atĩ hinya wothe nĩ wa raia, hinya ũcio he harĩa ũthiaga ũgakoma, ndũkoragwo wĩ gũkũ guo rĩera-inĩ atĩ ona nĩ ndĩ bara-inĩ no hĩtũke ũguo ũthondeke mawatho. He harĩa hetagwo that power vests in the assemblies, national level bunge ya bũrũri na thĩinĩ wa county thĩinĩ na mangĩtuĩka ona nĩ marahe mũndũ hinya wa gũthondeka watho, no mũhaka mauge limitation ũcio wa hinya ũcio maheana kanyamũ kau makaheana rĩ, hinya wake ũkinyĩte kũ. Ndũngĩthondeka assembly ya county yũke ĩthondeke ĩcenjie mawatho ma bũrũri, gũtirĩ gwathiĩ ũguo kana ĩgĩtuĩke nĩ ĩramend katiba. Ũguo atĩrĩ, Raila ena manage maingĩ areka at the same time, nĩ ta ũrĩa wonaga mũndũ agĩtwarwo nĩ maya akenyitagĩrĩra kinya indo maratwarwo nacio na itirĩmũteithia. Tukauga nĩ ekwenda arorwo na njĩra nene, no akĩroragwo rekei tu encourage borithi itũ ĩthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra, na mũno nĩ ũhoro wa kũheana information. Ta rĩu he andũ aracirculate social media mĩcokagĩrie ngatho, andũ mararĩ kanitha-inĩ me kanitha-inĩ makĩhoya, kũratuĩka nĩ mathiũrũrũkĩrio na marerwo marute ibandĩ gwĩciria no Mathare kana mwena ũcio wa Baba Dogo, no mũjaruo ũmwe na mũgĩthii me kũu thĩinĩ marerire arĩa menao kũu matikarute ibandĩ. Ũhoro ũcio ũrarĩ mũnene mũno, maraugire tũtikũruta ibandĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũruta ibandĩ, na maramarĩria na ruga maramera tũcinei ithuothe. Nĩguo andũ acio marekire atĩa, marehera andũ matimenanĩte ũrĩa kũhana, tondũ ikamba-inĩ tũtiraigua maũndũ maya. Mombatha onakorwo nĩ gũkoragwo na ngucanio cia gĩciaca tũtiraigua maũndũ maya. Kakamega tũtiraigua maũndũ maya. He mũndũ ũmwe wĩna agenda yake very special, no ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũndirwo nao nake na kĩwatho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũno andũ arĩa maratongoria ũhoro ũyũ. Na ngwĩciria rĩu tweheria ũhoro wa siasa ciathira gwatuĩka president nĩ atuĩka nĩ aikarĩra gĩturwa gĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ona rĩu nĩ gũkũhota kũgĩa na andũ gũthiĩ na mbere makĩmenyaga rĩu watho naguo nĩ ũkũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He kĩndũ ngoretwo ngĩthoma the art of war, na he trend ndĩrenda kũũria kana nĩyo hihi tũrakorwo tũkĩona atĩ ũkona mũndũ ta Joho okĩte Nairobi, Akalwale na arĩa angĩ matirathiĩ county ciao, othe mokĩte capital city. Haha haramaanisha atĩ atĩ Joho nĩ egũtiga gwake gũthiĩ na mbere wega, no agoka Nairobi gũkorwo akĩrehe ũhoro wa resist. Hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ ũkĩrora na kĩũ thĩiniĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩona? Wa mbere harĩ andũ marabanga mbara bũrũri-inĩ ũyũ kana mangĩmĩenda mũno, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩendeka makĩria ta rĩu rĩrĩa kwanja gũtigaire, na nĩho niĩ ngugaga ũhoro wa swearing. Ti atĩ swearing nĩ ekwo mũnene wa bũrũri nĩ akwanjia kũhe borithi instructions, aca, no nĩ atĩ mũnene wa bũrũri atuĩka sworn in, andũ aya nĩ makwaga legitimacy wega, tondũ kĩrĩa mara-agitate rĩu mararia ũhoro wa electoral justice, no nĩ gũkorwo ya determinwo nĩ Supreme Court, koguo matigũkorwo mena any other legal anchorage ya maũndũ marĩa mareka atĩa. Ũhoro ũrathira ũmũthĩ, ũhoro ũrathira ũmũthĩ, na nĩkĩo rĩu marenda maratindĩka biũ, na nginya thutha wa ũmũthĩ nĩ ũkuona magĩtindĩka biũ between now na swearing in, tondũ nĩ maramenya president is president elect, no the moment president atuĩka sworn in nĩ gũkũriga what is the cause of war. Njoke hau worie ũhoro wa war, kĩrĩa kĩratũma othe makongregate Nairobi nĩ tondũ nĩkuo kwĩna a lot of attention, na nĩkuo kũngĩrorwo narua, na nĩkuo kũngĩrehe gĩthigithanio, na andũ othe rĩu marorete Nairobi nĩ event, tondũ nĩyo capital city ya bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ, andũ aitũ magĩe na thayũ, na tũmenye thayũ ũyũ nĩ ithuĩ the biggest beneficiaries a thayũ, tondũ nĩ ma ũguo wakiri wauga rĩ, andũ ndũrona kwĩna ũru kũndũ kũngĩ. Ikamba-inĩ gũtirĩ na ũhoro, Kwambaruhia gũtirĩ na ũhoro, Mombatha othe maracoka o haha. Koguo agenda ĩno nĩ ya Raila, koguo ĩno nĩ violence ya gũthondeka, nĩ ya gũthondeka, na Raila nĩ very resilient, na ti mũndũ mũhũthũ, na ti hĩndĩ anjia. History ya Raila ũngĩmĩrora wega, athrivaga in chaos, na nĩ egũthiĩ na mbere, angĩthiĩ na mbere na kũheo kanya. Ta rĩu president angĩhingũra hanini ũguo, gũkorwo nĩ kwagĩa na retaliation, no agĩe rĩu na precedence, no auge rĩu one andũ nĩo mararega gĩthura, ndangĩgaya nĩ auge atĩ aya nĩ maretĩkĩra president na matiretĩkĩra, tũngĩkĩrwo kĩondo kĩmwe. Koguo nĩ wega gũkorwo twĩ patient na kweherera, tũreke tu itu rĩrĩ rĩhĩtũke, tondũ nĩ rĩkũhĩtũka, tondũ tũrũmĩrĩire watho hĩndĩ ciothe. President we nĩ etĩkĩrire gũ-comply na katiba, ũkanjĩra ũgĩthura no uge nĩ sawa, nĩ tũcokeire beinĩ. Supreme Court rĩu nĩ ĩgũtua arĩa marauga matigwĩtĩkĩra, mangĩaga gwĩtĩkĩra makugĩrĩrio nginya nĩ thĩ cia mabũrũri ma thĩ yothe. Koguo rĩ, haha kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ kũ-resist war, ũkareherwo ũkeherera, ũkareherwo ũkeherera, nginya tweterere system ciothe cia watho ithiĩ na mbere na kwĩ open up tondũ kaĩ twetereire thikũ cigana tũtigaire thikũ cigana 7 days. But ito nginya president ehĩtithio thutha wa thikũ mũgwanja. Koguo nĩ Tuesday no ndangĩhĩtithio hwaĩ-inĩ. Aca. Ndangĩhĩtithio rũciũ. Aca nĩ ehĩtithio next Tuesday ni chief registrar ya the high court na chief justice hau president kana deputy na andũ generally moke rĩu tirĩra tũtoria Kibaki na thaa inya nginya inyanya. Rĩu kĩũria kĩroka atĩrĩrĩ Michael, nĩwatongoria nĩwataria mũtongoria wa mũng'ethanĩro na arĩa menao ti ciana na ndĩronire morĩtie ũhoro wa millennials ona makĩrigwo nĩ andũ arĩa maciarirwo mĩaka mĩrongo 2000 gũthiĩ na mbere akiuria atĩ the audience has changed, atĩ audience ya ũhoro wa bũrũri ũyũ kũrĩa umĩte na kĩ no ta Mugambe kĩrĩa kĩratũmaga nĩ atĩ akiugaga atĩ nĩ veteran gũtirĩ andũ maramũmenya. Ngĩũria atĩrĩrĩ Michael, angĩkorwo nĩ ogĩ ũguo rĩ, nĩ moĩ nake president ena andũ equally maramũsupport, ndiũ kana no ũranyita, na andũ marakarĩte kwa ihinda tondũ nĩ mathiĩ gĩthurano, gĩthurano gĩateanĩrio, mũtongoria nĩ etĩkĩra, nĩ acoka gwĩka campaign gwĩciria marĩ mĩcemanio anga 400 nĩ ahotana rĩngĩ. Nĩ wanyita? Rĩu hihi itua rĩgĩthiĩ ũguo wagweta nĩ ehĩtithio, no harĩ ona gacagaca ũguo tũronire matũra marĩa nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro aranyitwo mbaru makiumĩra nĩ nginyagia rĩ tondũ niĩ ndĩrageragia kwĩyũria tondũ nĩ ndĩraceria mũno matũra maingĩ ma Gĩkũyũ-inĩ hĩndĩ ĩyo tũrathiaga Nyĩrĩ, ũkaigua ũraigua mũndũ akiuga nĩ akinyĩte nĩ egũkinya, ũkaigua andũ nĩ arakaru nĩ arakaru nĩ arakaru nĩ arakaru. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ aramenya atĩ ona andũ a mũtongoria wa president nĩ andũ onao mamũnyitaga mbaru. Gĩka nĩ ndĩrahota kũũria kĩũria kĩu kana nĩ ndĩrona gatagatĩ. Nĩ twanyita njamba ya wĩra na nĩoĩ ti atĩ ndoĩ, hau nĩho arakuĩra tondũ nĩ aramenya angĩmũthogotha rĩ nĩ mũgũkĩra, na nĩoĩ ũguo wakiri uga ona ithuĩ ti atĩ nĩ kũhorera kuu atĩ ũconfuse ũtuĩke atĩ kũhorera nĩ guoya ti guoya. Kĩrĩa twĩkĩte nĩ twarĩirio mũno na no less a person than the president agatwĩra igai thayũ, na president aragia oro ũguo, is not an idler atĩ atĩ otinde akĩmwĩra igai thayũ, nĩoĩ andũ nĩ marakaragana nĩ makinyagwo mũico. Nĩ ũrona andũ aya harĩa marathiĩ, mũndũ akinyĩte akauga Mũgĩkũyũ ndakarĩhwo nyũmba, ũnjũrie mũndũ ũcio na agakira ũguo akauga na nyũmba no tuge tũtikũrĩha na akeherera, na nĩũĩ nĩ acommunicate tondũ nĩguo macommunicate nĩ moĩ ũrĩa maragia na andũ, andũ makanjia kuga nyũmba itikũrĩhwo, mũndũ aretherera o harĩa o harĩa o harĩa, na tuge rĩu nĩ Mũgĩkũyũ ũrethererwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrethererwo. Last time nĩ mahotire gũtũrũithania kũrĩa tũkorwo tũriganĩtie na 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 brothers mwena wa Kalenjin land. Rĩu kũrĩa mangĩhota gũtũrũithia raithi kũrĩa kwĩna community rĩu nĩ Nairobi, nĩkĩo ũrona rĩu battleground rĩ kũndũ kũngĩ, kũndũ kũrĩkũ, ĩ kũndũ gũkũ. Waganu ũrĩa wekirwo rita rĩrĩ rĩa mũico ndũrarĩ wa kawaida, ona ndũrarĩ wa andũ gwĩtũma, nĩ andũ matrainĩtwo na maramenya tũgũthiĩ tũgĩkaga ũno nona nona nĩguo tũprovoke andũ aya nĩguo meyumĩrie o, ona makĩragwo nĩ mũnene wao atige kwĩyumĩria rĩ, meyumĩrie o tũgĩe na chaos ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Mike na Ndiritu ingĩenda kuga nĩ atĩ tũtigeterere Raila atuĩke nĩ akinya mũico, atĩ rĩu ũhoro wa nĩ twehĩtithio nĩegũkinya mũico, ndegũkinya mũico. In fact nĩ kwambia arambia tondũ Raila no mũhaka ige relevant kinya 2022 na beyond. Koguo rĩ gweterera atĩ he kaũndũ gwetire auga atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ kweheria areheria aya angĩ aya angĩ ndakũra rĩu ndagĩka ĩno na ndwaigua makĩgwetwo, ũririkane rĩa mũico rĩrĩa waiguire Kalonzo akĩgwetwo na Wetangula na Mudavadi makĩgwetwo, ona o ti akĩgu. Raila nĩoĩ atĩrĩrĩ ndarĩ thĩinĩ wa National Assembly kana Senate kana ti governor, koguo hatirĩ handũ egũkĩra. Raila no mũhaka ige relevant mĩaka ĩno ĩngĩ, na maũndũ macio ũraiguire akarũgama 2022 rĩu nĩ ta kũria kana Pope nĩ Catholic. Raila no agakorwo ona akorwo agĩita rũta no agakorwo arũgamĩte 2022. I'm telling you the truth. Tauga atĩrĩrĩ, with all due respect, Raila nĩ egũtuĩka maũndũ na arenda gũtũiga thĩinĩ wa gĩthurano cycle ya gĩthurano mĩaka ĩngĩ ĩtano tũkorwo nĩwona aratũhire mĩeri ĩtatũ aratwĩra nĩ gũgwĩkwo gĩthurano akĩmenyaga nĩ na mawakiri top maramenya gũtirĩ gĩthurano kĩngĩkwo thĩinĩ wa kahinda kau arauga tondũ na kono tuge nĩ twakĩ amend katiba na akorwo na numbers cia gũtuga nĩ tweka kĩũndũ kĩngĩtũma gĩthurano gĩcokerwo time ĩyo ti njiganu ya gũkorwo twĩkĩte maũndũ macio na tũgeka gĩthurano nĩoĩ ĩgĩkinya rĩ ningĩ atũrehere kaũndũ kangĩ nĩ ũrona ararehe county nĩ araria ũhoro wa assemblies cia kũrĩa cia matũra Raila nĩoĩ kwa amend katiba ũrĩa ĩtĩkĩrĩtio popular initiative wagĩrĩirwo nĩ kwanjia na kuoya signature milioni 1 ũtwarĩre IBC ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũgĩka maũndũ na county assemblies. IBC nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoya petition ĩyo yaku ĩtware thĩinĩ wa assemblies nĩguo cia approve itanyihire 24 cia approve rĩu ũhoro ũthiĩ bunge bunge ĩtĩkĩre kana ĩrege ingĩtuĩka nĩ cietĩkĩrwo nĩ sawa ingĩtuĩka bunge ĩmwe nĩ yarega tũcokerwo referendum na kũrĩa atarĩ na majority kũrĩa atarĩ na majority no no igua nĩ mĩaka igana tũthiĩte hĩndĩ ĩyo kana mĩeri igana tũthiĩte hĩndĩ ĩyo koguo Raila nĩ aramenya maũndũ maya mothe areka rĩ tiga gweterera ona wathira ũyũ ona tu president yahĩtithio Raila no egũcraft ũndũ ũngĩ ningĩ gũtuiga busy na tũrĩkorwo ro hana mũkanjĩta kĩmũrĩ mũnjĩre ũmũthĩ tũraria cia Raila ũrĩa arekire ira kana ũrĩa planĩte gwĩka atĩa tondũ ũguo nĩguo tũraivagi ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩu njĩra tũgĩe na mũtaratara wa kũgeria kũignore Raila kana kũmweheria mũtaratara-inĩ wa mwĩcirĩrie witũ wa mũthenya o mũthenya ta raia ya kawaida kũrĩa mũciĩ ti gũkũ gwa kĩmũrĩ gũkũ tũtingĩ afford but out there nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũgĩe na mũtaratara wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ tũkĩmenyaga Raila arĩ oho no araikia thari ciake no atige gũtuĩka nĩ ũraset agenda ya bũrũri ũyũ on a daily basis. I think that is very wrong. He maũndũ tũronire mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira Mugathe president nĩ ararĩthiĩte gũkĩrĩa Raji na former president Daniel Arap Moi kũrĩa mũndũ agĩcerera ithe mũndũ agĩcerera ithe on the eve ya gũkorwo atĩ nĩ tũrathiĩ Supreme Court na maũndũ macio ũkona thĩinĩ wa social media na media yo yenyewe ũkaigua makĩarĩrĩrio mũno. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Honorable Raila Odinga nake nĩ athire Tanzania nĩ ndarĩ kuo tageriai gũtũthathaũrĩra tondũ inyuĩ no inyuĩ mũnjĩraga atĩ maũndũ mothe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ritho rĩngĩ atĩ maũndũ mothe mekĩkaga thĩinĩ wa siasa nĩ makoragwo marĩ ma kũbanga ti gũtika ũndũ wothe wekĩkaga thĩinĩ wa siasa nĩ mũbango. Wa mbere harĩa tũkinyĩtio nĩ siasa iria twĩ nacio nĩ harendagwo kĩndũ gĩtagwo wisdom ũgĩ mũrikarikĩru na ngwĩciria mũnene wa bũrũri ũrĩ kũrora mũtongoria wa bũrũri President Moi rĩrĩa arĩ ho nĩ njĩra nene mũno ya kuonania atĩ nĩ ara consult very widely na nĩ arageria gwetha grace na advice tondũ nĩ ũkũririkana he hĩndĩ andũ maugaga nĩ ũtaraga mũnene kaĩ maũndũ maya marathiĩ mathũkĩte ũguo na njĩra ya mũndũ wa mũthemba ta ũcio no ũkĩona agĩcokia makinya na thutha tondũ gwatha bũrũri ũyũ mĩaka 24 rĩ kũrĩ ũndũ oĩ kũrĩ ũndũ oĩ na mũthuri ũcio ũgwĩtwo President Moi former President Moi rĩ ndarĩ arate mbaũ ena meciria make me intact tiga no frailty ũkona nĩ nĩakũrire ĩ soundness ya mind bado arĩ onayo koguo hatingĩaga atĩ president to gũthiĩ arathiĩte kũmũgeithia nĩ arathiĩte kũmũgeithia na kũmũria kaũndũ kamwe kana tũtũ na kũmũmenyithia to tũirio twa mũthenya aca na kũmũmenyithia na ndũkariganĩrwo onake mũthee no ũkorwo nĩwe ũraerĩte president tabauke tunanĩre njũng'wa koguo rĩ harĩa nĩ haroneka nĩ consultation na nĩ mũndũ ũra seek advice kuma mentor wake tondũ ũkũririkana President Moi in the first instance nĩwe wa mentor nĩwe augire ndarora ũyũ no atware bũrũri ũyũ mbere koguo hau no hakorwo no one part no gukorwo arathiĩte gũseek further advice nake mũnene wa mũng'ethanĩro gũthiĩ Tanzania ndũĩ onake no akĩrĩ andũ ake na nĩ akwenda gũkinya meri tukana mũratawe ĩĩ nĩ akwenda gũkinya meri kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Magufuli na ngwĩciria ona ng'endo ici mũnene wa mũng'ethanĩro eka rĩ na acoka rĩ he rũgendo rũtanamũtwara wega mũno na ngwaria rũgendo rwa UK tondũ nginya maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo in London gũtirĩ ũrathire na mbere maũndũ marĩa hihi tuonete nginya social media nĩ marĩa ma kũrĩa rũraya US United States koguo acokete rĩu na ũndũ different tondũ ndũngĩkorwo ũtarĩ na international community support na ũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩenda gwĩka ũndũ ũngĩ after swearing in thutha wa siasa gũthira koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twĩharĩrie mwena witũ kũiga thayũ wa kerĩ kumĩra ũmũthĩ andũ nĩ ma-celebrate tondũ nĩ kwagĩrĩire kũringana na ũrĩa igoti rĩgũtua na mũno makĩria mweri 28 Tondu ni kwaragia uhoro wa legitimacy, ati political legitimacy. Andu ni makaumira githurano, I mean swearing in ya munene nigetha bururi wothe na thi yothe yone ati andu ni maikirie kura na ni mara celebrate ki githurano kia munene, tondu mwena uyu ungi ni urari handu niguo maumire nigetha mareheo maramari, naguo mwena witu andu ni maumire nigetha monanie legitimacy ya presidency na nigetha andu clearly monanie me tayari gucoka mawira-ini mao muthenya uguo wakirie uga, tondu andu ndu umwe ningi tungihia muno ati hindi ciothe gutiri undu ungi turikaga tiga kwarĩrĩria ũhoro wa siasa. Mũndũ okĩrarario siasa, mũndũ ndarĩthiaga mũgũnda, mũrimũ wa mũng'etho, andũ ona mathire matirarĩha marerana. Reke twambe tuone kĩrĩa gĩgũthiĩ. Aya mũthuri wĩna kanyamũ gakwa. Na nĩ icio nĩ indo ingĩgũtwara Zanzibar mwaka ũmwe na gũtũmaga nĩ waregire gũthiĩ. Atĩ reke tuone kĩnyamũ gĩkĩ ũrĩa gĩgũthiĩ. Koguo rĩ, rekei tũcoke mawĩra-inĩ maitũ. Na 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 njĩgie mũno waria kaũndũ kangĩ, na nĩguo ona tũ introduce ũhoro ũyũ. Ũngĩrora hĩndĩ ĩyo tũrarĩ kũthika Dr. Wahome Gakuru, harĩ vision ĩno nĩ atĩ yarĩ na itugĩ ithatũ tũratwaragia haha, political, economy and social pillar. Atĩ wĩra wa mĩaka ĩna ũtuĩkaga burĩ mwaka wa gatano nĩ gĩtugĩ gĩkĩ gĩtagwo siasa. O thutha wa mĩaka wĩra ũkarutĩka mĩaka ĩna, gĩtugĩ gĩkĩ kĩa Vision 2030 gĩtagwo siasa political gakorwo gĩkĩharagania. Tũgwĩka atĩa atĩ gũtigĩrĩra atĩ siasa tondũ no igũgĩũka 2022, 2027, 2032, atĩ gĩtugĩ gĩkĩ gĩtirĩharaganagia wĩra warutwo mĩaka ĩno? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno rĩ, wa mbere Kenyans matirĩ mamenya ũhoro wa devolution. Ona ũngĩrora kinya gĩthumo, mũndũ ũrĩa wĩ gĩthumo wa kawaida ndarĩ ara. Mawakiri nĩ makinyĩte othe na nĩ maikarĩte thĩ me tayari. Turona majority leader mũndũ wĩtwo Aden Duale, na nĩ ũkuona othe nĩ tense, mena othe nĩ me tense hanini, mena hahu, tondũ igoti nĩ igoti, na igoti no nginyagia rĩkorwo rĩkiuga ũrĩa rĩatua nĩ igoti. Koguo no nao mawakiri nĩ moĩ. Ũyũ nyamũ ĩno mwĩkĩraga kĩongo ĩtagwo atĩa? Atĩ ĩkoragwo ĩtumĩtwo na gĩcunjui kĩa kĩa mbarathi. Nĩ guoya wa mbarathi. No njĩke ta ingĩkĩra no mũthite. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthita. No no ĩkĩage meaning tondũ ĩgĩkĩragwo. No ta swearing-inĩ. Noguo kuga swearing-in rĩ nĩ drama. Rĩu nyamũ ici view sasa rĩ, maũndũ me view sasa mũrĩtinda mũgĩmakio nĩ mo. Koguo ingĩkĩra ĩyo no ta gwĩkĩra mũthuri wakwa. Ona mũgĩkĩraga nyamũ-inĩ mũkĩati gũkũ Mike, na gũtirĩ ndaigua mũndũ ũnyitĩtwo harĩa gate-inĩ atĩ nĩarekĩrire ngaũni anga nĩaraugire anga nĩwe kĩ kana nĩwe jaji kana nĩwe watuĩra mũndũ gwĩka. Ĩtagwo atĩa, nĩ maanishaga atĩa? Nĩ andũ aingĩ no mende mũno kũmenya. Gĩkuo gĩkĩ kĩraihu na ĩyo meaning ya gwĩkĩraga na tai ĩho. Ndona mũirĩtu ũmwe agĩkatwo oko. Nĩwona agĩka atĩ agĩthiĩ na Soweto na agĩkatwo. Tukwaragia ũhoro wa ngũtũcoke into the ndona twĩra ya kĩongo na gĩkĩraihu na kwenda kũmenya meaning. Tũgũkũhe meaning. F train of thought watũma yũre na nĩngwendaga mũno tondũ yuma very very important. Atĩ gĩtugĩ gĩa siasa nĩkĩo kĩharaganagia maũndũ o mwaka wa gatano. Exactly. Na hau nĩho actually ngũka, na nĩ very important. Ngugaga atĩrĩrĩ, rĩu Jubilee tukĩaragia tũkwaria maũndũ macio ũrauga Jubilee nĩ kwenda nayo rĩu yanjie gũset agenda, na ũndũ wa mbere twagĩrĩirwo nĩ gũseta naguo agenda nĩ akũ-amend katiba ĩno. Nĩkĩo wona nĩnguona nĩ ũndũ very serious. A constitutional conference. Let us amend this constitution. Tũtongoretio Jubilee ĩtongoria rĩo. Maũndũ marĩa mothe maratũgia rĩ, reke tũmekĩre thĩinĩ wa ballot ĩngĩ thĩinĩ wa mwaka wa 2022 hamwe na gĩthurano. Tũgaka hamwe na gĩthurano. Tweka hamwe na gĩthurano rĩ, nĩ ũkona hau nĩ tũgakorwo tũcenjetie mũtaratara ũrĩa twĩ naguo wa maũndũ maitũ. Nĩguo maũndũ maya mothe maragia kinya Raila rĩ, marĩa mangĩ maragia mũndũ ũrĩa wothe rĩ, mangĩtuĩka Jubilee mbunge ciene icio ciatongoria kũhana ta iramend, tondũ iramendwo nĩguo ĩteithie Raila. He maũndũ na niĩ tũroraga tũkona nĩ mamanagĩ. Tũkwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ maya twagĩrĩirwo nĩ kũ-amend na tũtongorie ithuĩ arĩ ithuĩ ene, nĩguo tũkorwo ithuĩ na ithuĩ nĩ twaseta agenda ya maũndũ maya. Na tona electoral issues icio ũraigua tũkĩaria ũhoro wa cio rĩ, tarĩu tũraria ũhoro wa temporary incumbency thaa ici tũraria ũhoro wayo. President ũikarĩire gĩtĩ rĩ, Atuĩka atĩa nĩagĩa na temporary incumbency ĩgakinyaga thikũ 10, thikũ 20 something, thikũ, in fact thikũ iria 7 cia kũ file case na ingĩ 14. Wahe president wĩ gĩtĩ-inĩ atĩa thikũ makĩria ta icio, atĩ ndangĩeheria minister wa akorwo nĩ ta ũcio wa insecurity, wa security, kana mũndũ ta ũcio? Na nona maũndũ marĩa mangĩoneka hĩndĩ ĩyo kwĩna maũndũ ta macio. Ũũ nĩ tũkwenda tũrore maũndũ ta macio. O ngwĩciria hĩndĩ tũrarĩtie tukaiga Judicial Service Commission rĩ, chairman atuĩka nĩ Chief Justice atĩa, nĩwe mũnene na wa ndĩrona nĩo maraingĩra thaa ici. Reke tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa igoti itũgĩru rĩa bũrũri.